Jambo, gaitheka muno, jitagwa Jeremy Damaris na umuthiri, dewo kudu weta kwa Boston, kudu weta kwa Quincy, jikana weta kwa Quincy, noni kuwe deitha isi, na it's Saturday morning, na rekanyabe juge dehani todu wa rukano deroni ya rekiritwa KDM, ni mutagathi witu weta kwa wagoi wake buja. Kitahi, we modrume. Ni kwa gota idagia ni andu itura matija kwa mutu gitahi matija gutaithia umutaithie tu gikura wa di wa gitahi ona komwe na kirumi kwawa nyo na kirumi hi kana hi ane ka si adia ke ogori nyugare ge kirumi keu urege kirumi keu wa utaithia vava anyu no no ayo si go cha ida kodire na rugano ru ri ne ro hutetie muno na well dake onani muthuri mutiganirie kou ni ciana ciake kana hihi I will not even call them ciana ciake tukigeni agitiganirio na ni situation irare ndito muno kuri nie kumiona tondu ndeikarita ta thiku igirito ni ta tondu you know kuri na drama ki upload aga videos theini wa KDM ona rira itari ho no ndakirito heruga no mathita kuya kuri mwana wa Kinangop kire gitumiri ona kana kira kiratumiri ona ndire muno na ndirera ngai I have to take the responsibility. Nitodo amwe aito. Nitwiriraga nari korwo kana nitwiragi na twiriragiria muno nari korwo fafa ito memuyo. Niyo na korwo fafa ito ndaderire korwo emuyo. Igigeria muno rengi mutheithia. Kana hinde munyitirire kana hihi goro de hakuhi nake. Tondo muthuri ni wavata. Na yende onire muthuri uyu. Atigane irio ena iroda na gukuthutha. Ena amen hali araikara ti handu hahega uduzo rahutia na njira nene muno driga as much as dimwe I'll take that responsibility na niki umuthi uyu ni dakoro datuma timu yakwa kura mena wa Kinangop mathie moye muthuri ucio atoro thibitari kura mena wa Naivasha cho jugura makija meko mutora Naivasha nigetha abe athondeku abe arutwo uigoini ucio kuwa koretwa githira vata withugumira na maudu mara mothe makoretwa magithie na mbere kuri maisha make abe athie aroro ni dagitari kuma ru hau twaje gwiciria tungimuthondeka atia situation ini yake ari kana hii ni mutumio zake muno raga mukuru kuringana rwa ruru rathire ri ni responsibility yako ya mbere ni kwamba kutigira ni athie thibitari tondu situation ile ari nayo ya iroda na gukuthutha is not acceptable I mean ni edikoda kumenya kuria ciana ciake ire undu ria mwega ni nguteithia kana tuguteithia tutigire muthuri ucio ni athondekwo nigetho na makirathimo ni vava wao akiri muhonu kana ari mwega uranie gweka ni tondu already ri muthuri ucio ethibitari ni watu katedero dagikeno oda gira kod video no dero dagikeno ni admitwo thibitari na riu wetri udagitari munene nigetha oke erane uria guthondekwo tondu ri atuika ati nasi ni mari muni kumwikira katheta ni tondu ni aragithugumira muno muno makiria na ni arethira vata so mi nguhoya ngai na inyu andu aitu munyitagirira tunyitanire tuthondekithie muthuri uyu we uronie rugano ni ngurwikira hanini ha nigetha uruvuate let's do this let's take it on our shoulders kire kira tumite hihi tondrone tatire kirito na bayathi mutorindire da kwa bagwika uchunguzi kidogo nigetha amenye rugano ruru ri handu ha gwikira namba ingitumirwo best tutage kukorwo tukimenya kuria mbeca cia muthuri ucio cia twaru kana hii kwina mundu racira matwara gubatire kio ni kira tumite twa gwikira namba yo tondu no nginya ngira atekire responsibility ya gutirira ati ko ni muthondekithia muthuri uyu toko muthondekithia athondekwo agicokia hinya wake wa mwiri hihi kidogo na hihi akiume ironda icio akiri nacio na thutha cia gukorwo ati ni arekomera na agethumira rĩu what you need to do as a family o ũrĩa twĩkaga ni supportini twĩ gũkũ wambai wake mbunja na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Carter nĩ megũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũthuri ũcio nĩ arorwo thibitarĩ ũrĩa gũbatiĩ na mbiru yothe ĩrĩ gũkorwo ĩkĩonekana nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrĩha ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ane ndeugĩte nĩ ngũrĩha nĩ tũkũrĩha nyamũ ĩtagwo NHIF ya mwaka mũgima ya mũthuri ũcio but as per now tũtire na ID yake tũtire na any documentation ĩngĩhoteka tũngĩhota kũhũthĩra nĩgetha mũthuri ũyũ agĩe na NHIF nĩgetha just in case thutha wa mĩeri ĩtatũ kuma rĩu angĩkorwo nĩ agũbatara rĩngĩ mbeca ici cia kũhũthĩra cia gũthondekwo tũkorwo tũtire na ihinda iritũ mũno mũno makĩria but for now just to start the process no ni support ũrĩa mũni supportaga
0718-404-599. Kana 0718-504-548. Letwane Jeremy Wambui. Lekai to mwende. Mwena lekai to kwa ya muligo utare vava witu. We utare na vava. Kana wewe na vava. Hino duli wagi ya opportunity ya kuro na vava wanyu. Let's take this old mzee. Tumura tumudo dekithie athondeko, then from there we'll see what we can do to tigirira ati maisha make ni magira ya murathime nyitire itutigire ni twathondeka muthuri uyu na ni ngumuhe updates kumo muthu guthie na mbere kwikarange muheaga updates cia muthuri uyu uria turathie na mbere na kumuthondekithia ta ku Jeremy Damaris kya gutigire ga video kanini ga muthuri uyu nigetha uthikiririe rugano ruretagwo Abadoned Father no uthie urore Kenya Diaspora Media haki anda wone rugano rwa Abadoned Father tutikuga riu ni Abadoned Father tukuga baba ito tura support support. Then you are to Jesus Christ. Well, on a mena cash up, you can just reach to me $ Kenya Diaspora and Oktamutugo Niukaha give me update again. Well, I'm going to go to Kenya, but I have a very able team that will follow me, will follow us, will follow the story. We'll together at network support Modulio show. Sita with Jeremy Damaris. God bless you. God bless you. Murari wa Kenya Diaspora Media yokia geithi ndakugeithia ni jitagwa ngwi wa kifuja na umothe drumeni ya Kenya Diaspora Media imurikite itura riri niguo tukusemania na muciari ni tukwiruri twari yake na twiruka na ciana ciake cie muoyo mutumia wake andu wao aria maciaranirwo nao na nigetha angikorwo ni kuri mundu wanetha wanakorwo akimwetha ate kumuona akorwo akimenya kuri ari sasa an Sana. Yes. Yeah. Geithia murari wa Kenya Diaspora Media. Murari ni ndakugeithia ni jitako animwai na ndimuikari wa Nairobi County turare kasarani na guko ni guciarirwo guko ni kumucie kwa mami na baba gagicoka gakihika murimo uri ungiwanjiri no ri guko ni kuo base guko ni kuo joy muno. Yeah. Aturari uhoro wa muthuri uyu ugwitwo wa gitahi. Hihi no tuire maritwa make Maria wa mwamui thengia wa gitahi wa gitahi ri ritorenda na igwa riake ri ni waru ni ruhiu ruhiu wa gitahi ruhiu wa gitahi ruhiu wa gitahi na guko oikaine o wa gitahi koguo miaka yothe ndimwiri ndimwi miaka agitako wa gitahi wali uhoro wa miaka wa gitahi ikarita guko miaka igana ikigeria dikata komenya exact but gegeria korora ri no ndimuheire around 18 to 20 years how miakeria koretu maikarite guku na toro to guku tu aikarite ni anathama ni hari hindi my brother amwetheire muci wa ikaragio haha kianda agikaikara muno tona noho mutumia wake akwireire na agicoka thutha mutheri mwene oya muci ri kundu ikaragia ri ni agicoka guku guku okite mukombori kwoguo ni akoretwo akivuta bila itura riri miaka iyo mudu wa ifarwa ndu wagita hitungiuga haswa aikaraga ku akoretwe mukombori guku guku kwanyu muci ndu guku gwito muci nyumba ici ciakitwo ni baba na ciari nyingi ungirora guku compound ino ri cihurite manyumba maingi muno baba makite ena moroto wa kwenda guteithia andu matari mici kana andu aria mangaikaga matari gwa gutura ni amarihagia nyumba ya 150 na magana meri besa mudu angihota kuhura kibarua na hote kuriha nyumba na angi ni magaga ona ukona ni aga akamuhe wira wa mugunda akarima agagikorwo ni akiriha nyumba mweri ucio na muturire wao agagikorwo kiri o sawa guku kuihurite andu guku kuihurite andu na ndungionire koguo baba ituku mahuruka 10 years ago uhoro ucio project iyo ni mundu ni ukoragwo na ngoro iyo koguo ni thiite thirite na nyumba ici ona ici ciatigarire ni andu aria maremeire ku thiinie ukimomora mundu e thiinie niguo kiu ni kio kihoto koguo ni hatigarite nyumba ni nyumba inya na si na andu asa ni mathire uyu no witigarite uyu no tigarite wagitagia giuka guko kire ika asa wagitagia giuka ri mo kire na mutumia na ciana na mutumia wake mari ndugu muno na ni maturaga hamwe mahuraga ibarua maria mathie maheago githimo makaheo gibarua na magakiruta matakiri na maundu ma ndidaigwa bara yake na mutumia yake wothe tuikara nao na ciana ciao ni ndakorire akimarera tore ithu twarera gwo gwito na mutugo mwega na discipline kwoguo haria mokire gutiganira ri mutumia wake aku ari diwi na riu ni aragia wagitahi we mwega ni uramenya ni ndeo I'll be
So, not going to hate you. So, I'll go get it. Yako, I'm going to hate you. Yako, hey, Aga. Oh, so, that's the thing. Okay.